Tamu ya gatatu na ya muthia ya mwaka wa 2022 irambiririe muthenya wa ira, arutwo magitanywo guthoma kwa ihinda ria ciumia 9 mbere ya igeranio iria irarĩrĩirio muthia-inĩ wa mwaka. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, arutwo a grade ya 6 magaikarĩra kĩgeranio kĩao kuma tarĩki 28 mweri wa 11 nginyagia tarĩki 30 mweri wa 11, na otaguo arutwo a kĩrathi gĩa 8 maikarĩre kĩgeranio gĩa KCPE kwambĩrĩria tarĩki 28 mweri wa 11 nginyagia tarĩki 30 mweri wa 11. Rĩrĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE makambĩrĩria kĩgeranio kĩao tarĩki 1 mweri wa Dithemba nginyagia tarĩki 23 mweri wa Dithemba. Ino ĩgũkorwo arĩ tamu ya muthia kuma rĩrĩa mathomo mathararirio nĩ kĩng'ũki gĩa corona, mbere ya mũtaratara kana karenda ya mathomo icokereirie ta ũrĩa yarĩ hau kabere mwaka ũkĩte. Maũndũ makũvora ciana makaĩra stress atĩ rũciũ tũgaikara cukuru maoga wiki ĩmwe makahingũra, ciana ciatuĩka very much matuĩka nĩ overloaded thĩinĩ wa meciria mao. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwarĩria arimũ nĩ atĩ makorwo magĩtwarithia ciana citũ kahora wega, matikamaoverload mũno, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno, cukuru nĩ ikoretwo igĩteng'erio, syllabus igateng'erio mũno. Aciari nĩ morĩtie arutani anene mathukuru-inĩ kũmahe ihinda rĩa kũrĩha bithi, matekũingata arutwo kuona marĩ na ihinda inini mũno rĩa kwĩharĩrĩria mbere ya kĩgeranio. Nĩ tamu ya mũico, arutani matikaingate ciana, mareke aciari marĩhe tũnini nginya mũndũ akinyanĩrie marĩhi make. Nĩ mbeca icio gũtarĩ, tondũ tarĩu ona ithuĩ kwanja twarora tũrĩ aciari mawĩra maya manjua kari tũraruta rĩ, no tũraruta mawĩra rĩu ona thikũ ici tũkĩrora tũkona mbeca iria twathũkũma ona nĩ ũraremwo gũcokia nacio mwana thukuru. Na arĩ mũthĩ wa kerĩ thutha wa thukuru kũhingũrwo mũthenya wa ira, arutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Voi megũthiĩ na mbere gũthomera inegene-inĩ thutha wa waki wa thukuru njerũ ĩrĩa maratanyĩtwo gũthamĩra gũkorwo tarĩkĩrĩire. Aciari makiuga ciana ciao itigũthamĩrio thukuru-inĩ ũcio amu gũtirĩ na thitima na maĩ. Kitchen zenyewe hapa kunahitajika maji na hazijakamilika. Watoto watapikiwa na nini? Hakuna hata maji yamechimbwa ya kisima. So swali kubwa hapa tunauliza, hii shule ikienda kufunguliwa na ya wasichana, kwa sababu wao wasichana wanakuwa na mambo mengi, hata pale katika toilet zao ni gorofa, watakuwa wanateka maji wakipanda nayo kwa gorofa juu. Rĩu ngucanio ironeka gwĩthegea gatagatĩ ka aciari na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ. Rĩrĩ mwene kandarathi ya waki wa thukuru ũyũ augĩte nĩ arĩkĩtie wĩra wake na gũcokia thukuru ũyũ moko-inĩ ma thirikari. Vitu hazikuisha, pengine ni maji haikuwekwa, na pengine mambo mengine wanasikia wakiongelelea ni pengine kwa ile landscaping, stormwater drainage, lakini kazi yangu mahali nilifikisha niambia imeishia hapo hata kama hakukuwa na maji. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.